Tatizo kwenda. Mama. Poa. Aidu nitoka. Mashukuru. Kai mukire kete hata nyamekwa. Eti kunoka. Kiginyo no muno. Mutotare sije na onoge. Ne mwage oka. Mukaigate wa fidire. Na mwete ndware hira fidi yone. No kona kamera kuja ndare hira fidi yone na ndahagira noti haha. Kota ngekira urothomaga arie. Ndio radi hira fidi yone. Taingerie musana na kwa muta uniform icio ndimuhurire. Ndatwikire funda yanyu. Sawa. Nye. Na ihenya metoke. Uniform ya rutiro. Waseke. Oka. Kana gusio hii matume. Sio bora ukibia na todo hivi. Rekia nguo hizi. Ndakira Kenya bedu to uniform mama. Abo hore sisi yako. Sawa. No kamura ujete nyone ukianika. Sawa. Ihenya. Tio ngira ukejira sawa. Na gokohora kia matigo unda guthaka thakia haha. We, kairetu. Baba akasaidia kale na leo ukakuta kama kikanini. Sawa. Ndehera haha. Ya supervisor wero oyo. Wanyame ndigi. Ndana kanisa kega muno. Urandara atia? Kaibo kama atura. Asha mama. Ure pone ko njitakara muno ure pone ko njinde ko horera nguo. Nuko da magoda maguko. Mama. Good guy. Ndio gozo ule mama wangu. Uniform. Mweri wate onge. Nyaro gya muka wa wigi. Rero tware mbeca cia kigeranio rucio. Ni mwarimu anjirire ati ndundiheire. Ni kwa ndireheire. Ndakena ndathi na coro ucio. Ndakuriha ndenda. Ni ndirikagia bia ruwi. Ndoko mage geikai nyoni kiobokaga. Ni kana ngere mare ruwi. Ni gukurikana ora gugukia mutwe wako ugiciria. Na kwanja ndukana njitie cingirikire. Mama ni ugurire rangi wa iratu. Ni kamuconera iratu rucini. Ni kasicona wega. Ndio njiraga ore ngugura kira ngugura guku. Ndio wekaga budget. No kana pesa thie supermarket. Anyo gure rangi wa iratu. Rokenjuria kana ngurire maguta ma njuire. Ndio kana ngurire maguta ma njuire. Moko maratura. Moko mara moko nyita karamu na mara moko kuhurira nguo. Itu githambire guku. Ndiraria. Toro ngire uguo. No gaje nene kirambira the principal ukiria kaki. Uthie we njore kia kuhura nguo kenjo. No kana ngire icio ngiragia akiri citu. Mama ire tu athe thukuru akiratu gitu ni makoragwo na Ndugure owe tuka wa mwanya oroko wa mwanya kurigia. Kana ugithambire kwao. Kwanza kuona ni kuri mababa. Kwanza kuona kuri mababa utikwa sigoma tatanie. Itu tuinga tulo murakena muno urakena. No kwa jana uratumire uigatwo. Utura hau urigagia. Nunda ndurese gugutwara kwe. Kumutha wega na kujegeke-ini. Yakoria umana naki. Kondo na kibande no akoria nyuma. Itengeretie ala kwetereire. Kare ni kufuri ndogirika nyumba no thire. Wajariria ati. Noni ndari une horo waku we, reke ngwire. Nyuma kwa nyina awageti. Mihango. Ati mielege memechi no. Niki. Notiri ukia no ore hago ole ro gadi. Nuri dige otira mukia atia. Deta ukira tire ni ona ke kwa chama dia ruha. Nyino etio niwe.
Ndogoro kaga. Ruwe wale no. Ati Ndo tugo. mami. Ndakore kama itugo alita wera uri. Riu ndari ni cia ugiuka kunjaria. Watu majarie oru. Watu majarie oru. Wacha oru niwe urenda ni aro ndo ngwirete ni. Aro ndo ngwirete. Kaya mwana na nyukwa ri weka gati riko-ini. Ndio kamoria ndagutaraga. Ndoi gwake. Endo kamulize. Andare njike atia. Ndiye kuhera macuka. Ndiye hage mereke. Ndakwira ati gacamire ke gwira undu umwe. I'm telling you. Nduruwe. Ndakwira onekete kanitina. Ni ndajeherera ta ndeke gwire ni ndienda ndiro ciaku. Gonga. Na ndukahutie reke gwire. Ndukajike atia. Au ndukwenda kuhutio ni ni riu. Reke gwire undu umwe. Utire wanyona meta. Utire wanyona ukahenio gwo. Utinde ukihitha uguo na ikingi cia thitima na tumite na thara. Tiga ni undu njuri ngona mwathani na maitho. We. Mwathani na ki? Na maitho? Tone ngamwe. We. Toni ngamwana na makinya. Ngire ukuhurukia we. Niki wetereire uria ngima nani. No ndakwira o nigu ndakwira. Ndikwira ndeto nyingi. Mehanga watinda uki. Tara. O ni tharora irwo. Wona tharora ni kuyora irwo. Oria mihango. Tharora irwo ndiraria. Ndarirwo ni ciao. Ndarirwo ni ciao. Na kirio ciarite o ici kihano tawe ciana ciothe ndiraciciarire ira ciana icio ni ndiraciona ri no cio wa mbere ndu henagia ati ni wakwa ucio we mwana uhenio ati wanjike ni wakwa ni ndirekura na kuma ndio yothe ri ni ndu amenya ti waku no rigagia kirathi ndamenya ni wathanaga Kenya ni umuritie akanyitwo tondu no wathanaga ndakwira atiriri ndoi niwe wathanaga ndoi ni kama ithe wathanaga ndoi tiguo ndoi ru urenda atia ndakwira ni nogetio niwe ni kuma guku ona nyoba ndahinga na wakeri na wagatatu ni takekeu kau gakubulika hano kahana kai kuhinga ona jere batikijiraga ona wewe wakwirwo we nduri hakina nduri maitho wewe mundu akungwetera aciari aku muthuri wa miaka ta eno aciari ako wewe ono tu na aciari Kenya eno ina kinya andu anyu mananjira atia o turaga hungo kwenda kunduiria kunyenjera uguo ta ngwaci ya muibai nie wahinga ndahinga ugucoka kuo wake no funja na ndikare kuu ubangite tukunde aborugame Kamau ndikwaria mwaka ohe miaka iyo ndiharirie mwaka 3 uri gwakwa ureke ohe ihinda ndiharirie sawa ndakwira atiriri wekerithĩtie thuti ũguo kahana kĩmbuke mano-inĩ gũtirĩ kũigana tikomba nao mbanĩte ndakwira atiriri ũcio ũmenye kũrĩa kũmũhikĩria ũcio mũkũmũka ona nĩ mũka baba kamũranĩganĩra barabara igua ona akoringithia kanua tawe andũ matarĩ a ndabu aca nĩ kũigua baba ndaigua mũkia ũranjaria ũrĩ ũwe ndamwĩra atiriri oguo mũka na ndikũigua ndeto cianyu mũkĩra mũthiĩ baba kerĩ kĩ mũthiĩ we Kamau tiga itherũ rĩu wĩnarĩo ndakwenda nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ andũ atũinũkia nĩkĩ tũingatwo ũreciria ona kũtũthi ona nyuma gwetha gwa gũthiĩ mũtirũ emoti baba rĩu atũingata tũthiĩ kamuga mũkenjerwo mbuĩ ona gũtirĩ kĩndũ tũkwenda kũu moke maingĩrage ngũ icio gwathi mũkaoyaga kwa kanjũ kakwa ndemu gũkũ ndĩmũtirĩra gũkũ nyũmba thĩinĩ
Ndirakuria atiriri. Wandikite nguo cigana? Wi mwega? Nere ndambĩrĩria mama. Nĩũthambĩtie indo? Nĩũthambĩtie nyũmba? Nĩũthambĩtie kĩoro? Nĩũthambĩtie bafu? Ndũraiye Ngai! Mama nĩ Ũranyitire kĩ? Wandĩhĩire kĩ? Na arĩkorwo arĩa makuire nĩo matũrire we ũkue. We cianjĩte ciana cigana cingĩrĩ na Kristo. We ũhana atĩa we? Mwana wa kĩruni. Nĩ ta kĩ gĩkĩ? Nĩũthurĩte njahĩ? Wĩna njahĩ? Wĩna njahĩ? Nĩwanjĩrire? Nĩũgũraga irio gũkũ? Nĩũgũraga irio gũkũ? Ndakwĩrire kĩndũ gĩathirwo gĩka atĩa? Nĩndakwĩrire rĩu nĩwe maidi gũkũ? Ũragĩa mbeca ciakwa cukuru cigana atĩa? Ũreciria maigana niĩ ndũmĩrĩte mbeca ciakwa niĩ Ngai Mwathani gũkũhakanĩrĩra atĩ ũthome na ũkĩgĩte ta thoguo ũyũ we? Rĩu we wĩ wakĩ? Ũgakua rĩ? Ũgakua rĩ? Nĩmo ndĩrakũria. Ũgakua rĩ? Ũranjia gũtina njahĩ? Ũreciria mama guo? We, ũreciria mama guo akũria kĩ? Cici nĩ thaa cigana? Rĩu ũrĩmenya kĩrĩa mama guo arĩrĩaga. Ararĩa na kĩ? Njahĩ, mũitua na kĩrĩa gũtirĩ? Ndakwatirĩ ndũkaruge. Ndũgeke atĩa? Nĩ ũreka ũũ, ũkanjĩ kũguo, nĩ ũranyira. Nĩwamenya mbeca ndũmĩrĩte nawe we? We nĩnyuĩ nĩiyo mũhurwo kaingĩ na Ngai agatigwe Ngai we? Waregire gũkua nĩkĩ? Wa muoyo wanyu atũre? Rĩu we wĩ wakĩ? Nĩndĩ maũndũ mangĩ nĩtakĩriga nĩtakũgũrũka titakĩ. Ingiuga nĩtakĩ rĩu hihi. Kuma rĩrĩa gũkinyire thinacara cia rũcinĩ rĩ, wĩkĩte atĩa na atĩa mami? Wĩkĩte atĩa na atĩa? Sauti nisikie, unasema aje? Urauga atĩa na atĩa? Sauti ndenda kũigua rĩrĩ, ndenda kũigua ũrauga. Mama nĩthambĩtie indo na ngathambia indo kahũra nguo na nĩngahanda irio ndĩrenda kũruga mama. Rĩu no nĩ ũtathambĩtie? Thiĩ mbeceni-inĩ ũthambie. Ĩtiguo? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mbeca iria ciothe ciakwa ndũmĩrĩte na cukuru narĩ na gũkũkanĩrĩra Ngai Mwathani nginya ngendia kĩmwĩrĩ Ngai reke ndige kuga ũguo tondũ we yoho. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩka 5 ũkorwo ndehete kĩrĩa tũrarĩa ranji haha naigua? Kana ũhike ona wĩ mũiganu githĩ ndũrĩ na nyondo? Si uko na mtiti wewe? Oi Ngai, ndakwĩhoya ũndeithie Mwathani. Katika kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩ mbere yakwa, mathĩna maingĩ ngeragĩra gũkũ gwitũ, na kũhetũka kĩgeranio nokuo kũngĩnduta gũkũ Mwathani. Kũhetũka kĩgeranio nokuo kũngĩndeithia nĩgetha nyume mathĩna-inĩ maya ngeragĩra. Nĩngeragia mũno gũthoma na kũũria ciũria. Nginya ngabuata mwarimũ staff room anyonie mathabu. Ndagũthaitha Mwathani, kareke kĩyo gĩakwa kĩũrĩre thĩ. Ndeithia hetũke Mwathani. Ndeithia hetũke Jehova. Kĩrege nginya kũũria sister yakwa ciũria. Akaigi no. Ndamũthakĩmwĩra anyonie. Please. Tati ndakũhoya. Ruta mathĩna-inĩ maya Ngai. Ndeithia hetũke kĩgeranio Mwathani.
Ngai ndakuhoya ririkana mathina maria ngeragera guku mucii handre nginya mendi wa mucii maundu mothe ni ndutaga Ngai ndi complainaga ndakuhoya njikire kaundu gaka kamwe Ngai ndakuhoya undeithie hatuke kigeranio nitaguthaitha kama tagituma hatuke Ngai Nikio radio gituaga kai wona mutino njira-ini ndothio faga ni de pale ciandu mimi sijafiwa ni ndira kwirwo ona ndecirania gukwenda kwite no igua okira Ngai ndukira na iguru okira na iguru isina wanina mathaa maigana message yakwa message aterere na wali ajigoro rauga we message yora kana ne bia ciothe nisikie ndako igua nego hile pesa na gasifu na karatathi nyandikite na mamothe ni mathima Ngai ona ngekuongithia ona wanyonga goguo nitaiguaga ti mundu uranyonga iyo ni hiti ino ndakuria atiriri mathaa matatu haha kamoje mathaa matatu haha kamoje mbeca ciuraira gatagate hahana hau uguo ukira tugethe wifundithe weri rukinya rumenyete ora rugu uguthukuma nie onda gutuma ithe ndirathirwo njete iria riraitĩka iria riraitĩkĩte kana rĩtitĩkĩte no kora nginya cuba to nĩ ũrĩire mbia ndĩrathi mwathani Ngai nĩkĩ gĩkĩ wanĩire Ngai Jehova Kristo Jesu rĩu we wĩ mũndũ we rĩu nĩcoke twĩke atĩa ongea ũreciria tũgwĩka atĩa rĩu rĩu ngĩke atĩrĩrĩ ũkaria acha kukura Ria ndoye ureciria kuruta kwa mbeca ingĩ 500 na riũa rĩrĩ Ngai mwana na thirikari ĩno nĩciatherera ũguo cia makara ici rĩ ndũgaikarĩre cihĩe tũkũruga nakĩ mami witũ rĩu nĩ mami kana nĩ kĩũgũ ongea mwambire gũthiĩ gũtwatigana nawe twarie ndĩrakũria wauma haha rĩ mũthire kũ nao nĩndĩraũkanĩria icera rĩa kamũyũ ũmũthĩ nĩ muonanĩte na kamũyũ nĩngũkũraga we ongea mbeca ciora mwarĩa mĩtura kana mwarĩha arũme ndĩtiraigue nginya ũtuĩkĩte atĩ nginya itũra rĩrĩ nĩyo rahũnia arũme ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũrenda gũthiĩ kũrĩ ngũrage thaa ici ndĩrakũraga wakati wa kukufa wako ni sasa na kama si sasa ni sasa hivi unanisikia ukwenda kuwekea atia nuona cio mwarĩa nao mbeca ciakwa uthi kwao Ngai ndume
munyite jangithia bia ndie jeherera munyite hore ndakuria atiriri nani urarora mutonge hura ndende twone muhunjia ni uri njuraga we ndakuria atiriri ugotora hora mugiye mundu mugima okera nani uraikiria mateke nani uraikiteke nani uragotha iteke ria nyondo ni ukagotha kuria wongire nie ukagotha iria njuraga ndi ndo njurage okera njurage simama uniue hura nduhure nikujigeire ndakora umenye kana nä kwä kana kumå gå kå gwakwa okera thiå thambie kä oro kä u na menye å rä a å rä thiaga kä oro å tekå nungia å ru å gerie nginya njä ra cia gå thi kä oro å gathiaga kä oro kä ranunga na Jesu otoketie thoguo na ndangĩconoka akĩnjĩra atĩ ndũrĩ mwarĩ wake tahagĩra managu mau njigĩrĩire hau birinji-inĩ nĩndĩraria very fast magana matano riũa rĩmwe ũũ nĩ gũthakaga ndegũkũraga ngũkũraga we ũrĩkangie ũthiĩ kwa waka mũyũ ũgĩre iria rĩrĩa aranjereire ararĩa kũgaga Ngai nĩno ngũka kwanyu nĩ hana twacemania gĩti mamu ndĩndĩ ũkũrĩte gastori kau kangĩ ndakwĩrĩte gastori nĩ wanjĩrĩte no tathidipa maũndũ maya mamu wanyu no gwĩke ũguo nginya nguo ndangũragĩra nginya no ĩrĩa ndĩrahetwo nĩ ũkĩhana mwana adigwo nĩratarũkire aratarũrire akĩhũra na ndakwĩra mamu wanyu nĩ mũũru we mũkanjia kuga ithuĩ tũrĩ oru na ndakwĩra mamu wanyu ndangĩgũteithia she cannot help you nĩkĩ kĩngĩ areka we ona nĩ ũrĩaga nĩkĩ wakĩhĩnja mũno nĩaregaga kũhe irio andũmĩte na gũkũ kũgĩra mbeca cia ngurubu ndakora mũtumia ũcio atarĩ kuo aja tikanywe cumbĩ na cũrũ mamu wanyu karĩ kĩ kĩathire na mbere na mamu wanyu nĩkĩ mwekanire na mamu wanyu tondũ kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte akiuga anga nĩ ũrathi na angarũme anga kĩ ama nĩwe mbaya hapana hapana gĩtonga nona nginya mũciĩ augaga atĩ nĩ ndatũmire nginya tũingatwo nĩ ndandi nginya akanuma na ndathi nginya akanjĩra ndĩũrage ndenda reke rĩu ngĩkwĩre kairĩtu mamu wanyu ndangĩgũteithia she cannot help you mama wanyu ekuo mami itũ ndarĩ kuo mami itũ ndakĩrĩ ona Dubai agĩire contract ya barabara ndingĩokĩte rĩrĩa njĩrĩtwo na menya nĩ njĩrĩte njũke nginya rĩu bithi nĩaregire kũndĩhĩra mũtingĩteithĩka no ririkana mami akĩenda gũkũrĩhĩra bithi we ũkĩrega tini ndaregire gĩti mamu wagire ndikarĩhĩrwo atĩ gũtirĩ kĩndũ nyitaga ũngĩgĩtigana na mamu wanyu na focus we anjũraga na menya ũrĩa ahũraga nginya kũhĩndĩka haha nĩwe akũhũrĩte haha ngingo ĩhana ta yakĩrĩa nĩkĩ wekire haha tikũnũma kana tũthi gwĩ thigari I have a detective ndĩna mũthigari mũrata wakwa na no atũteithĩrĩrie mũno aca nĩtũtige gũthiĩ tondũ no mamu witũ rĩ tiga kũngwetera mamu wanyu no menya niĩ nĩ anogetie piũ niĩ nginya rĩu we arenda ithuĩ ta kazini ciaku we arenda tũteithie ciana ciake you know you are my agement no menya ũgĩciarwo we twaciaranĩirwo nawe look at you now ũhana tarĩ gatuni ona tũngĩthia niwe nawe ũbara mũndũ arakiuga we mami itũ na we kazini yakwa na mamu wanyu atũthekagĩrĩra ma Ngai nĩ arutaga andũ thĩna-inĩ nĩmenya hĩndĩ ĩyo nĩakĩigĩtwo wega nĩ ndandi hĩndĩ ĩyo augaga story icio mũndũ ũngĩgũteithia no cũcũ tu nĩye mũndũ ũngĩgũteithia mamu wanyu x rĩu nginya mũthenya ũngĩ cũcũ ithe ndarandeithĩtie anjĩrĩte nĩ ndaiya mbia na titi ndĩraiyĩte mbeca icio ona niĩ ndionete mbia ona ndihutagia mbia ciake no ũgĩte
Ni shosho. Ti mam, hore tata. Ahorire kinya ndambire guthi kuheo. Shosho. Ni shosho. Koguo we wauma haha, wenda uteithio no shosho. Tondu wagithi gwitu ri, mami tona ndari kwi. Thiria kwira ni athie. Na nie ndona ngari yakwa ndugametie haria. Ni kuma ngumaga. Ndauga atirire ke njaririe kairetu gaka. Kumbe ona niwe. Wathi tauni. Ndathi tauni no ngari yakwa ndikuaga kiria andu mekirite sandu. Ngigurira kindu ndingiria. Kido no ngutumire thimu-ini we. Wina thimu we? Ndatunyirwo ni mam. Wa ndagutigite na kadunda. Ai gutunya nginya thimu kayara kida masi wiki atia. Adirie ni getha agure mutu. Ika mwagire thina atia inyu. Ngigurira ngwe kindu ndingiria ni kinya ndiendera. No me ndikuaga kaci thiko ici. Ndikuaga tuthi haria nduka-ini ngurutire kanyu. Na ni umire kiria maro muno. Ke wiki ati. Tuthi ngirutaga mbia haria. Mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ hinya wakwa mũrũmu nowe wiki njetereire ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona iromu nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru nowe wiki njetereire gatũrũme ka Ngai Kwiraga atiriri thaa inya ndukigwira tukeki turia ngureheire na wona madoka ndakora hatiri nukunjitikia umenye no kurega maundu ma ngikuhenia atia bibi ngikuhenia ugo muikaraga na hau na kama arafu njoke kore hatiri mundu ahurire thimu mukuru aroya ni tu arahurire madamo iti yakwi ndihuraga thaa igiri oyage thimu na nini wamenya riu mamu ni aranjirite ndimurugira matumbĩ ai riu ngithi kuruga ri ndirakora thimu ni ahurwo na mamu ni oya we tondu nduramenyaga ni thaa igiri thaa icio ndigacokera starudia sinimeku promise sawa ndigakuhenia sawa tuindo ni ngugura itiguo ndacigana waine tukiinuka nuroka nuguka tumashukuru tukiinuka ini nikutafute before tutoke shule sawa si tutaenda home ni sawa alafu ri ona sisa kwa ri kalete to dia la shothiri ni ndo akenjerio ni muraririe nake nginya ticukuru tũtirĩ mũndũ ũranyenda ti mũciĩ nginya sister yakwa nginya baba na gataitarĩ wake gũtirĩ mũndũ ũnyendaga no ndirĩ mũrata njikaraga o nyiki ndateirwo nĩ sister yakwa ũrĩa ena arata aingĩ na sister yakwa ũrĩa ena arata aingĩ na niĩ ndĩrĩ o wike egwe mũrata ũmwe egwe njaragia nake rĩu ndĩyaragĩrio haha ta ndĩrĩ mũgũrũki kana nĩkĩo itendagwo nĩ andũ ũndũ njikaraga o wike no rĩu ndĩrakĩmahe story irĩkũ na ndirĩ story cia kũmahe ngũkĩmera mamu nĩ arenda kũnjũraga
kana ũrĩa sister yakwa njĩkaga maũndũ maingĩ matarĩ mega. Kaĩ Ngai ũtangĩhe ngwe mũrata ũmwe ũngĩnyenda engwe twaragie nake. Ona thiera mamre nitajua vile nitadili na mama yangu. Sawa basi. Sasa kesho nitakupigia twende out. Asha. Rushidi Saturday. Rushidi Saturday na wamenya made nikigeranio. Ai, nduthomaga sa indu aje iruthomaga Saturday. Asha, ndakwithithia ati wamenya hindi ya kigeranio guthoma ni thoma thikũ ciothe tondu ni wana nie ndiendaga kũgũithia mama. Asha. Arafu ri wana wandehera tũindomi Tũindomi no nginya ndĩkũrehera. Na tũkengi tũuaga kũhenia ndoka na hau baki nĩ ngũtũkora. Ndiakwĩrwo harĩa ũngũraga ndũngũraga hau ũguo. Ndakũhenia. Nawe twatua gwĩka kĩgeranio ri nĩngera tija ũikare hakuhĩ nani nĩ ngakuonia. Tondũ thuiti tũrĩa twa miss ndiakũreheire. Tũu. Na ga chocolate. Tori tare mwe. Kandeagira maita mothe. We na nduwe na maũndũ maingĩ tondũ. Ithe nani ndithĩtĩkagĩra tũcemani nginya hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ cukuru. Sawa. Kore kĩrĩ hana kĩ? Ngũkirehe. Ara kũrehe. Ũmenye rĩu nani ndinie gũcemania. Ai, ndũngĩka ũguo. Anake cio mũkoragwo na hau baki nĩguo mwĩkaga andũ. Ithe ndierirwo ũguo nĩ Stella. Rĩu Stella nake rĩu oka ng'ano-inĩ citũ atĩa rĩu tugire tikwaria ũhoro wa Stella. No we kwanja ndamũkorire na Stella mũthenya ũrĩa na mũgĩtwa mũtima hamwe na mwarĩ hamwe. Ndiakuire nĩ ibuku ahoyaga rĩa mathabu. Ni ũguo mũikarĩte ti ibuku mwahoyanaga. Ibuku arĩ narĩo rĩakwa. Akĩnjĩra rĩrĩa ngamenya rĩtũ icio ciarĩ ciama ũmenye no ka. Maheni. Ai ngĩkũhenia atĩa? Watu ngĩkũhenia atĩa? Ai mani ngũndũ sana. Kritikua. Na ndũkana njĩkanie. Sister yaku rĩu uga atĩa? Nĩgũthi kwaria nake? Ũcio tiga nake, ũcio nĩ ngũdeal nake ona thiera mamu. Ai angĩmwĩra ũngĩka atĩa? Mama atangĩkĩnjũria. Ningĩ kaingĩtĩkĩra tuma nawe. Nĩathi gũkana. Ningĩ kwa ikairĩtu kama. Mimi mama yangu ananipenda na najua hivyo. Sawa. Ona tũngĩthiĩ ona thiere mamu rĩ, mamu ndangĩmwĩtĩkia. Alafu nona nake ndanyitaga kĩndũ kĩrathi. Nĩ mũhanaine. Baba angĩigua. No kwenda Ngai ũndeithie kũhetũka kĩgeranio. Nĩ bata wakwa nĩ hetũke kĩgeranio nĩgetha mamu atige kũnjira. At least nyoneke ta ndĩrĩ kĩene. Tondũ thaa ici ndirĩ kĩene harĩ mũndũ wothe. Tiga arimũ mandetagĩra. Tũrĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo akĩndetera. Apana. Baba itu nĩ ndakoragwo kuo tuikaraga na mamu. Kuguo no mamu. Ndona kanyũmba rĩu kũrĩa gũkũ rĩu tuikaraga tikuo twaikaraga tene. Rĩguo-inĩ rĩ nĩngũtige twabangana na maboys harĩa tũcemanagia rĩ nĩgũkanengere tũindo twĩtiguo. Aca tũgũkũnengerera gũkũ cukuru. Aca ũnengerere gũkũ alafu nani hwainĩ tiguo ndĩrauga nĩngwaria na maboys. Sawa hatirĩ ngũri tũgũkĩonana. Sawa. Ngai ndagũthaitha please ũndeithie hetũke kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩ mbere yakwa please. Tondũ kĩgeranio nokĩo kĩngĩtũma njeherere mathĩna marĩa mothe ngeragĩra. Ndĩrĩ mũciĩ na ndĩrĩ thukuru. Ningĩ ndahetũka ũndeithie ngĩe scholarship nĩgetha hote gũthoma thome wega na nyone wĩra. Ngahota gũteithia mamu na sister yakwa. Nĩmarute thĩna ũrĩa wothe tũkoragwo. Si nimekupromise.
No Mr. Dongore. Ndirenda twari iguru ria kairitu karia getagwo Waceke nikio ndagwita. Waceke sister ya Watugu. Yes. Ndakona ndamwona. Tondu kairitu gaka nie tukoretwo nako kuma form 1. Na the form 1 ndari class teacher wake. Na by then she was performing very well. Ni kairitu kogi. No kairitu kau negathiete kadropite. Ukona mwana ucio kuri nondu ndara perform uri ari tene. Good. Ndara perform. Na tondu we ni muthomithagia English. Na ni ndi muthomithagia Kiswahili na ciari. Nikio ndona ni wega twarie. Hihi we ukionete performance yake atia tondu nie wakorwo ni Kiswahili ciari na Kiswahili kairitu kau ndiko kararigia na wako tiwe warigia the last 10 kari hau ona ni nyonete oguo tondu ona Githungu literature ciothe thikũ icio na niko kararigia na ni njokete kumenya ona homework gatireka thikũ ici karoka gatekete homework gukona ringi kari disturbed kirathi wageria kuka involve kona ke disturbed muno karigo ningi no ko ringi kena kaundu gake ka mwanya karamutanga no nginya hakorwo hari undu mwana ucio aragerera ndire na uma wa ndeto no ni ndaiguire nyina ni akoragwo ari atimia ari agithirani kana gaka niga inegene yani mutumia uria uyonaga mutumia uria very harsh kuri mwana no menye Watugu ni performer na riu no ko ringi no ko nyina ringi kuri kaundu ringi muiritu yo akoni arutithagio wira muno ukira uyu ungi tondu ona ungirora Watugu ndakoma thina no muiritu yo ni aroneka he gathina karamutanga. That is very true. Watugu na ni wonaga ni kairitu njoki na noguo kairitu gaka gagwitwo Waceke kahanaga tene uguo niguo hanaga ari form 1 no gathire kairitu urona gatirenda ona interact na ciana iria ingi na nginya rimwe mwana uyu gucunga kirathi pio ndimukiragie gucunga ugakora mwana ucio ari toro pio nikaroneka uguo tondu ona nie ngiciria ri no ko ringi ni undu wa performance ino niyo iragatanga thaa ici gako ni karagwithia muno gako ringi ni karawaki na confidence ringi kuiganania na sister yake no ko ringi ni ndireciria atiriri handu hatinde tutinde tugiciririria maundu ri tondu turona thina uriho umane ati hena thina twarie na class teacher nigetha agerie gwita nyina a find out agerie kumenya hihi ni thina uriku uri tondu muno ndona thina no nginya ukorwo ringi uri mucii no nginya akorwo ni mucii twarie nake ete muciari nigetha tutigakorwo tugiciriria maundu kana guthii na ndeto cia muhuhu uguo turaigua nyina ni atimia aria githirani kiki no tungi nyina agitwo ni class teacher ri na ona undu-ini ni nguona ario wega nake mwalimu wa guidance and counseling yaingirire no ndireciria mbere ya twitete nginya muciari no twambe tugete twambe tuthikiririe ringi tuonegie thina karia kenako ringi no ate gututeithie tondu nona kiano kihakuhe na nĩgagũbatara tũgateithĩrĩria no kono tuhonie kihonia nigetha tuthondeke muturire wake wa hau gabere. Niĩ nĩ ndaria nako no ukona gatira open up one gatira hinguka koguo ndireciria atiriri class teacher mwalimu wa guidance and counseling na riu to work as a team nigetha tuteithie mwana uyu the four of us no tuhote guteithia mwana uyu ona tukicoka kwariria arutani aria angiri nie nawe tondu menya riu ithwe ni tukoi good tugerie guteithia mwana uyu uria tungihota tondu nie mwana uyu ara nona uria kona concern ya mwana tari waku nie kairetu gaka ni karathumbura tondu nona ni turutanitie nako kuma form 1 hende ndu we ndokite cukuru ino ni ndi mugeni no ni notice te gathina kau obvious tondu ni ugekoretwo kimuthomithia koguo ni wega uguo twauga twite class teacher twite muciari na amenye tuone
tuga ona mbere ya twite muciari ri twaria na class teacher ri na mwarimu wa guidance and counseling ndiona tutingiaga kihonia nitukuona kihonia it is never too late nituguthondeka kamucemanio tuone muthenya uria tukuonana na niguo na lunch hour ri tunaona ne ona tena ona hakuhi no tuone muthe ehiwe riu ndo tugicoke kuonana thaa ingi no menye nitu kuguthia gucemania na deputy ni kwina mucemanio ungi no ni tuguthondeka leke tugie atiriri na class teacher wigue nake uria kuga alafu tubange tuonane atia sawa sawa leke okay no leke nyambe njarie na mwarimu wa guidance and counseling okay tumenye kana hihi kuri maybe no korwo ni karege twara kuri we no korwo nigetha tumenye akorwo gatire gathie kuri we tumenye uria angika approach we mwene aka approach na nigetha tuone kana ni gagukigeria kuhinguka mwana ucio ni agubatara muoroto witu no guteithia mwana uyu na ngetha ona nginya kigeranio gikiroka ri ndagakinye onjire yo rathi tondu nginya performance yake ndirangenia tondu riria ndokire ni ndanaga ni angia wega C no thaa ici akinyite kugia nginya D- nona ni ho riu yo ni urona ti hega tuli riu tukinyire form 4 mwana kigia D-, but it is never too late di tutisha mwana muge no muge no nginya tumenye kihonia nigetha tuteithie mwana nima waceke ndetida ngikuria eko lipstick yakwa Yendire ndiramiona. Ndukiramiona ate no ramirutina hau riri-ini kai guko twi nawe nao. Nina ndigetwo magera lipstick urajuria niki? No rakeheririe hau. Ni ndio we. Toka ujadithie. Nile kunduka ndirarugana nikurio ni mamusha koitahete. Ogwe nyikirie mamu mayundu-ini maya. Acha ni. Ndimwire ni urajehererie lipstick yakwa haria njigaga. Acha ni kukwendithie. Hebu tafuta huko kitchen. Sawa. Na tondu urakana ri ino nurarehire na guku. Do. Nani alileta baba yangu na huku? Ndoreki. Endo. Cio ndungimenya. Gatiga cia iyo itheranagia ri. Nĩ kitu kingine wewe. Mamii ona? Acha. Hebu tafuta kabla nifike huko ama niambie mambo sasa. Wewe unadai ndio mko ofisi ya taifa. Niko dirani. Ndio kwa. Kama. Andiko kwa. Mungu nao. Na generali sisi hapo wewe go. Ndio kwa pata. Ashake. Yo. Nendo raka. Eki medera garura. Nyokolea. Nokoma kure mbere ondiete. Kima. Abuja bendie. Nokoma kure nene raji. Ukimaliza, uje deka lipstick kama nende roka. Sawa. Amabu akoria ri. Umure ndo ekuri andathi. Ngetha akore omuheta mucende neko. Amenye guka kura akara. Kora omuheta mucende. Sawa, kumera ndiwe kuri otire basi.
Yo, Mashake. Yeah. Mamu nĩ mũku. Na please. Ndukamwĩra kana nĩ ngumĩte, sawa? Sawa. Kĩacoka na ihenya atĩa? Kai ngũthiaga gũikara. Oh. We! Wakora! Waseke! Yo. Turehe mbeca cia gũitana kũhurũkia. Yo. Turehe mbeca ndĩresa no gũtwara mbia gĩkundi-inĩ. Mbeca cia uma haha tarehe. Ndo mam. Ngiri. Ngiri. Watungu we. Oka mamu. Yes mom. Ndakũria terere. Hetuko. Ndakũria terere. He kĩndũ wonete ũyũ akĩgũra gũkũ. Gũkũ? Haha nĩ hora mbeca ciakwa. Nawe ũmũthĩ gũkũ nĩ gũkua. You are dying today. Ani akonyuĩte yogati. Akandona kana kimukere kia yogati. Nĩ ndĩracera gũtwara mbeca. Wai Ngai! Ngiri yakwa. Mam nĩ mũndũ. Nĩ ndĩrakũria. Tukire. Negera tudigani. Negera nguo na ũthoe msamaha. Nĩ ũranjerithĩria. Na nĩ ũkũhũrithia bae Ngai wa matu-inĩ. Ĩkĩra ngiri haha. Tuneane mbia kwa niwe woire. Turehe ngiri. Nĩ ũranege kandũ rane. Ĩkĩra mbia haha. Mam nĩ njoete mbia. Peana pesa angĩkorwo niwe wĩna cio neana. Nĩ njoete mbia mam nĩ nyuma wĩra ya special. Wewe kĩndũ honoketie. Ciakwa? Na negera wako he kĩndũ honoketie. Negera ngiri ĩmwe tu. Nyambe thiĩ twe njoke. Na we ngĩũka ngore mbia kana wĩ mũkuo. Mam nĩ njoete mbia. Wĩna kĩ? Tathi na hau wĩ barabara. Ngũcarĩrie. Kaĩ wagire? Mam ndĩrona magana merĩ tu. Tigana namo. Rĩu we ũkwenda gũkua na gĩkuũ kĩrĩkũ? Thiĩ ũkeyendie kana ũkeyũrũrie kana ũkaiye ũkaga kũrũmĩte ngiri na kanduga. Gatungu. Ũyũ mwarĩ wa nyũmba kwendekwo atĩa rĩu? Nĩ athiarehe mbia ciaku mamu. Ithe tuona no akorwo nĩwe. Niwe tondũ na nĩkũrĩ hĩndĩ ngwendaga lipstick yakwa na ndinamĩona. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, we no ũkorwo wonete ũkaga kũnjĩra. Aca. Kuna njaga gũkwĩra. Niĩ ndionete kĩndũ. Ona ũngĩgaciona wone nĩ ci handũ horu ũkanjigĩra wega. Nĩtũgũkũigĩra ingĩkũigĩra. Reke ngombe hawa carĩte wa nduka-inĩ. Ndake ngwĩre gũthĩ kũraga. Ndakwĩra ũka gũkũ na mbia. Kana ngore wĩcurĩtie njangirie thĩ. Nĩtakĩ gĩkĩ. Kata atarĩ we waciarire. Maũndũ marĩa njĩkaga ma mwanga ti mega. Mũciari wa mũndũ ndangĩmwĩka maũndũ ta macio. Na ningĩ nginya nĩ anjĩraga tiwe mamu witũ. Kana hihi tiwe mamu witũ. Nĩwe ũkĩnderete. Njĩkaga macio mothe no ndĩhagĩra cukuru. No mũciari wa mũndũ ndabatiĩ gwĩka mwana wake ũguo.
Kuna nikoragwo nyanagĩrwo hatuku maũndũ mothe noye nginya dadi kinya bam ule mwana wa watuku tariwe mwana wao nikaikaide wao Una sawa mama mwetu ndawakata mama expected utebesha ko girigoruta kuna tinide meoire nigeshoka mushie ubesha kurutira mamuko giri kai rauta giriko natini jire najue kana ubakinya na besha ta icio ngeshoka mushi kwe mama nikojuraga kuroti kwa soso uko soso nekudeithia